Orere aciari metereire na kinyi kuheo mwerekera wa riria thukuru igucokereria, thirikari ni rutite mawatho na mitaratara iria ibatie kurumirirwo wona mathomo macokereria niguo kurigiriria gutherema kwa murimu wa coronavirus gatagati ka arutwo. Mehariria thukuru-ini nyingi makoretwo magithie na mbere, arugamiriri a thukuru riu makihikana na mahinda thutha wa thirikari kuhithuria uhotekeku wa mathomo gucokereria na ihenya, amu riu namba ya arwaru a murimu uyu guku bururi-ini ithiite o igicokaga na thi. Hamwe na mitaratara iria igathikitwo, ni o thukuru gutigirira ni yathingata uraihu wa mita imwe kuma hari murutwo umwe nginyagia uria ungi riria mari kirathi, arutwo gwikira turembeko twa kuhumbira kanua na maniuru mahinda mothe, ite na metha iria cirahuthika guthoma guthambio maita maingi o ta uria kwahoteka, riria kwahoteka arutwo guthoma na guthakira nja, arutwo gwithamba moko na thabuni mahinda kwa mahinda, na kuria arutwo mari aingi makagayanio na irathi riria marathie kuria. Na kuo nyumba-ini cia toro, mendekithia maria mariho ni kunyihia muhatikano wa arutwo nyumba-ini cia toro, itanda kuraihaniriria kuma hari murutwo umwe nginyagia uria ungi, nyumba cia toro guthambio, mirango na dirisha kuhurwo maita maingi o ta uria kwahoteka, hamwe na arutwo kuheo mai matheru ma gwithamba na kuhura nguo. Riboti ino oho ikiendekithia kioro kimwe thiini wa thukuru kuhuthika ni arutwo matakirite 25, o kioro gigithambio maita matatu hari muthenya. Hamwe na mitaratara ino, o thukuru ni ibatie gukorwo na murigitani kana arigitani makinyanirie ikiro, handu ha keheri ha gutwara mundu unginyitikana na dalili cia murimu uyu, na oho thukuru gutigirira ni rathima urugari wa arutwo o muthenya hamwe na mitaratara ingi. Thukuru o wothe utegukorwo kinyanirie ikiro ici hamwe na mitaratara ingi iria rutitwo ni thirikari ndigukorwo igitikirio gutwarithia na mbere mathomo, thirikari ikihinyiriria bata wa guthaitira arutwo kuma kuri king'uki giki. Handu-ini ha Kameme TV, Njitagwo Ngina wa Wadurwa.